Anne Wambui uria uri na ukuru wa miaka 34 akoretwo na murimu wa maitho uikaine ta keratoconus kuma ari na ukuru wa miaka 7. Nderagwo ni allergy. Ni icenjie mumbire wacio na ikambiriria kuiba. Ni kuga ati utheri uria uhotithagia mundu kuona ndungihota kuingira ritho-ini na njira igananirie, undu uria utumaga murwaru aremwo ni kuona wega na murimu ucio ungithie na mbere no atuike mutumumu. Ni ndatiraga kaingi muno cukuru tondu ndina stress ni kurigwo atiriri nguthia atia na okorwo ni guthoma ri urageria kurora ukona riu maitho ri ona ni maturire ndurahota kuona onaki riu wikarite uguo. Niguo Wambui ahote kuona wega ni kuga ni abataire guthinjwo na arutwo konia icio ndwaru ekirwo konia njega irutitwo kuma kuri mundu